shida mingi sana. Watu ambao wako na kala nyeusi. Yes. Raiga. Nani mrahikithia na yai ndiki. Ndikite gukorokorogama na mundu kai ndarugama na mchungaji wakwa kari kugendaika. Na mutiona na mchungaji je ni mwithi kungira. Ni araregire. Rĩu rũke ina ngwĩciragia ũhoro wa rĩrĩ. A very interesting biblical verse. Yes. That comes from the book of Matthew. Yeah, the book of Mathayo. Na haha niho ũhoro ũkoragwo. Na nĩnjũĩ nĩ ũrĩ wahaigua mũno. No nĩnjũĩ ndũrĩ wahekĩrĩra mũno. Na handũ haha nĩ hagatũma we na nyũmba yaku mũngĩaga gwĩka atĩ gũcenjia mũkonana na mũndũ wa mũcengi mwĩna njendani na Wangari na Kamwanĩki. Haha ndirĩ itherũ. Nuona chapter no mũgwanja ya Mathayo. Is a very serious chapter by the way. Na andũ nĩ mamĩaga oro ũguo. Na no nĩ very very serious. Yes. Nĩ tondũ rĩrĩ he hĩndĩ Jesu akĩaragĩria kĩndũ gĩtagwo arutwo ake. Na akĩmarĩria nĩ macokire makĩmũria atĩrĩrĩ. Tũhe ũhoro gĩtaũ. Nĩ tũheaga ndeto na ndemengo we. Ũhizahizĩte. Tũhe ũhoro wega. Biblia thĩinĩ wa the book of Matthew, the book, chapter 7. Yambĩrĩria nĩ rĩrĩ, Matthew 7:7 nĩ yugaga atĩrĩrĩ. Knock and it shall be open. Iyo nĩ mũgwanja ko ndirahĩtia nĩ 7:7 yugaga ũguo. Hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai mũrango nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ mũkũhingũrwo. Ũngĩkĩngũrũka na ũkĩenda tarĩu 15 rĩ, nĩ ũkora nĩ Jesu agĩtũana ũhoro wa anabii a mathara. Arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu. No rĩu ona hau tiho harĩ ũhoro ũkoragwo. Ũngĩkĩngũrũka kĩanda rĩ, Jesu nĩ aragia akauga atĩrĩrĩ, na haha rĩu nĩho ũhoro rĩ, ũngĩthoma 21 yugaga to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Wambe ũnyite hau. Ti mũndũ ũrĩa wĩtaga Kristo mwathani ũyũ ũgatonya kĩ? Ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa kana ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Ũnyite ningĩ statement iyo. Ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa endaga.